Hata hii Mihamo barabara ya ukui farafara inenene ya kuuma Nairobi guthii Nyeri na Nanyuki ni kurugamite kwa ihinda thutha wayo guthararirio ni matuika kodo na kodo. Kwa vipande vya ardhi vimekatika kutoka kando ya barabara na kufuga hii barabara kiasi. Na pia pale juu kidogo pia tumeweza kuona cracks zimefanyika kwa barabara ambazo naonekana mvua ikinyesha huenda barabara ikaharibika zaidi. Munene wa forithi Nyeri Central Paul Kuria akiuria matereva gukorome maitho riri kure na mbura. Ndumiriri otayo ni kurutitwo ni ruhonge rwa Kenha ruria rumenyagirira farafara nene. Lakini jukumu haswa ni la madereva wa kuwe waangalifu wanaposafiri. Msimu huu wa mvua tumeona kila mahali barabara zimeathirika. Kwa hivyo ni mzuri wananchi wajichuke. Nayo ino ni thoko ya chaka, thutha wa mbura ili koretwe kiurao tukuna muthenya icigo nyingi guku bururi-ini. Kwa rahata uu, undu utharitie wonjoria. Na andu aingi makarwara, thaici andu amwe ni marwarite maguru, aria angi makahinga biacara ciao, tondu wa kwarahirwo ni maai. Tondu ni urakora nginya ona hindi ugakorereria haria mundu arugamite, nginya gamfuti yo nyenyewe, ndirahota ku survive ho, tondu ni raingirwo ni maai. Ndio hayo amagoro na kondogo kona kuteteja gitukona maundu mega kwagago akioro kigitumikani edia naguri ni thina ungiukoretwo ugumiri ya horia biashara ya kuona gutirekire hakuhe kondo kioro kira turakoretwo tukihuthira kire kondo kuraihu muno ni handu guthie almost half kilometer ni handu guthie haraihu na wakoreria okoni tatimia wakoreria mena thina muingi no umuthe ni mamukirire uteithio kuma ohome mwagi wa Matiga Foundation wa muramu ya guitatho kweyo niguetige kwaraha nayo wafishi ya mubuge wa Keni kanini kega nira makira kiroha kuhinatho kweyo niguo matige kugieka yetio uri andu maragera gicoroini uri marendiria gicoroini na ndirauga nie ni ngwirutira ta mundu kiumbe nigetha juke ndimateithie ndimaitire mahiga ndimaitire maramu maote na ari gugithondeka handu hara marendiria indo tondu nitho ni nyingi muno gutwikite mundu agutindakia dia boga ciake mudu agutindakia dia tuirio twake endeirie ndoro ini teno tondu ona muguri ndangio ni marathi handu haraihu muno ria mundu akigia nondu wa kubatara thi kahinda ni mahoire mweshimu akanini kega amakire kioro nigetha mahote kuona handu mangiteithia na ni muthenya wa muthi twi haha mweshimu akanini kega ni atutumire nauga ni akumateithiriria gwaka kioro giki naguo uu niguo mbura nene iri koretwe kiringana itigite migunda ya ikari akia ngurwe thutha wa kuna kwa demu maaĩ magitherera nginya micii na gutiga hathara iria aikari maremetwo gutara indo citu ni ndware ni maaĩ nyumba ragithukio ona riu kuu kiandetwo handite thukuma ona gutire nyeni nginya tungiona rwa gutua no thengia wa hathara iyo guoya uria mari naguo niguo muingi kuona amwe marahonokire cierera riria muihoro wa maaĩ uramakorire aringa murango wa mundu wa ira nake turamuruta riu ri ni wega kwi ngai tondu tutinakiumia nilijaribu tu kutoka nikashindwa sasa kuna kijana mwenye alinisaidia ndio huyu makiugaru matioe marore na kuu na ona thirikari ya mera mathame matire na gwakorora thondeke makara fatima ya mevarafara tondu kokorari kwenje mitaro na kuria rugongori tutingikoretwo ni thina uyu tondu maire magira ikuruke irio njira iria njega tugithamira tutiga tugithamira tiga no tugithira yuna ta tugekura rugongoini no mbere tutiga kitane cia tariu ati no ko kuhana tou ko tutenele cidi atu no tuthame demu yo nikwe ndethiirorwo ona rugukarutu rutwikerwa kurengare nguhanini nigetha mai matige kuna iguru yaihura mai makauma na gacira kare merekeirio tondu riu yauna lita ringi rugukarurwa the no guthiru guthira nikuraga andu aingi thirikari no iroria aria mari kundu kiandaini kuria kuri na ugwati wa kufanirio ni mai kungura mathame uria urakomete guku arahonokire cierera thutha wa guteithiririo ni murata wake na uyu niguo ugwati uria aingi aria maraikara ciandaini marang'ethanira naguo umuthenya na makauga ati matire na gwa guthamira thirikari ya mera mathame na makenda kuheo uteithio handu-ini ha Inoro TV ndi mwena wa Mathira County ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene.